Thina wa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, mũhĩngo ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arĩa mathoma gwĩkora matarĩ mawĩra. Bwana asifiwe sana. Itemi-inĩ rĩa kwĩmathĩra ũboco rĩu mbeũ njĩthĩ marorio gũtũmĩra taranda ciao wega, makĩria gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũkinyanĩria iroto ciao. Arĩa meyandĩkaga mathiaga magatonga na ihenya mũno, ona nĩtuonaga andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari mahũthĩra creativity yao. Kwanja mahinda maya twĩna advancement ya digital technology, ũkona nĩ matiga mawĩra macio. Na tondũ nĩtuonete andũ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo matukũ maya nĩ andũ ona mandĩkwo na arĩa twandĩkĩte mawĩra-inĩ matirahota gũkindĩria mũno nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana, matirahota gũkindĩria. Koguo ingĩ no nyende gũtara mbeũ njĩthĩ mahũthĩre gĩthomo kĩao gũtuĩka creative na matonye thĩinĩ wa creative industry. Nĩ mahinda marĩa ciana nyingĩ ira graduate ta ithuĩ na arĩa twĩtanĩtio nao, ona angĩ a kanitha na ciana iria tũreragĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ, twĩna graduation nyingĩ mũno makĩria kuma haha nginya December. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kũgĩa na mũbango o ta ũrĩa mabangaga makamenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ ciana cigana ona ciaingĩra university makorwo mena mũbango atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ ciarĩkia thukuru rĩ igũthiĩ kũ. Maya mokĩte rĩ thirikari ũrĩtio gũkorwo ĩkĩrora mbeũ njĩthĩ makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Ngoa David Tagana akiuga mĩtaratara mĩega ĩngĩgathĩkwo thĩna wa wagi wa mawĩra no ũnyihe. Ungumania naguo nĩ ũrarehe maũndũ matarĩ mega, ũkona mwana waku nĩ athoma wega nĩ arĩkia, no kũrĩ ũrĩa ũtanathoma wega no kona nĩ ona wĩra ũrĩa ũrathomire akaga kuona wĩra. Ũguo ũhoro wa ungumania nĩ ũhoro ũtarĩ mwega, ũhoro ũcio wa ateti kũhũthĩra ciana. Ta rĩu nĩ ũndũ mũru mũno rĩu ciana icio makiri na makiri iria irathiĩ kũ graduate na igacoka ciauma kũu rĩ igatuĩka atĩrĩ no ihũthĩrirwo nĩ ateti tondũ mwaka ũrĩa tũkĩte nĩ wa gĩthurano. Na rĩrĩ bũrũri werekeire ikerekania rĩa ithurano cia mwaka wa 2027, ateti makĩũrio gũtiga gũtũmĩra mbeũ njĩthĩ ũru kwĩmathĩra ngumo, thirikari nayo ĩkĩũrio gwĩthema wagarario ihoto cia ũmũndũ. Gunism ti ũhoro mwega na nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩka kũruta maũru kanti-inĩ ĩno, bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩ ngwenda kuga atĩ ta mawakiri kana andũ arĩa tũthomeire watho nĩ tũkwenda tũnyitane to encourage andũ politicians na arĩa me kũrĩa itĩ-inĩ cia parliament mahote kuhũthĩra itĩ ciao to do good and not to encourage the young people to do the wrong things. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.